Kabake mama Naisama matunda Mona tamalema Aliana kage kanora Sone ndirio nake Kabake mama Kabake mama Naisama ya matole Mona tamalema Aliana kage kanora Sone ndirio nake Kabake mama Kabake mama Naisama ya matole Mona tamalema Aliana kage kanora Sone ndirio nake Kabake mama Take
tingumoka Uweneoni Arekia uokoete no kujikira maitu No mama ureikuate Ireikuate kibambu Auwekeoni Arekia uokoete no kujikira maitu Ireikuate maitu ni Tingure majite Nakareke ni muoite Negeta kujuri Andeke tukana Tetu tiara imu Tiare ako anyike Tule mormaka Agueranyo kwa Sixerita querida Naisi necesito nave STANO Mwana que muega tao Oke siarera moto Siana igana mogafe STANO ureiguatia Ureiguateza yuni Urokunaraika Areka urete Rongo yekira wa mama ureiguatia Ureiguatia yomoka Era urete Rongo yekira maitu Que yo no te lo estoy animando. Que trova de ne para disquest. Ende mwende kama na kanini. Wando ne ateraga. Moyo kora kora na yenya. Ukandiri ni yakolo toina. Maito vitoni kama taretwa. Kageze andika botegura. Nimutaka nibanyoneire Ingai yakwa yakeri Toina Maito vitoni kamwetare Twakangeve Nadika mutengura mami Nimutaka nibanyoneire Ingai yakwa yakeri Maito vito olio hale Nyere Geide Maito joroge Eni no si accorta che ero come Une
maritwa ngethe nandika mutengura mami nimwitakiani wanyoneire ingai yakwa ya keri kanyina kanini kairetu wewe igakoania nilimugi nĩnamenyaga nĩndoĩ na ndamenyaga ndumuingi wanaririo kĩona ndĩoya igĩkoniaga na cĩndĩ ũgĩkanariria thutha-inĩ na nĩguo ndatĩaga nawe kanyina Nani otire kendo na kuimeta Kete akinge kana pesa Okeja nalili ya dudaine Nane godate ya kana Eni museme kore na kereka Basiri akoni wakanjera Doga ikiakura na mukwendi Basi dokwe Nire muno nayo kenyonya na sekone unyenda idiwe wakiri itu erumbarwa rwamboli gaile mwanane ingolire maidokira ike kona mwanane wae neidane agiro yedera muko tanjo karanga manjera unyenda muno taimpianga na vivo ora kivedete tamasu mayembe ora kivedete tamasu mayembe yuko nyingi na mkwanza mira mpenzi ni mtumwa nikakuwa na wina mnyaka ni asiri ya kuraelivya marekechorerio kama sokia wanukeza nigekona munone wae neidawade agiro idira muko tanjo karanga manjera mawena muno tairia kana vivo ura kiwendete tamaso na yembe ura kiwendete tamaso na yembe
Era STANO wa PANTY dwara oe PANTY na yo edita eto yeso ka aneke enkena efono mwene agere rodera eto akinya STANO keje wa PANTY eweka ega SHINNERY wa kenanda eni no menye na le wangenia ikubana yako STANO gezera eweka ega SHINNERY wa kenanda eno menye na mane wangenia ikubana madida kulegera Esto aquí STANO gezera eweka ega SHINNERY wa kenanda eno menye na mane wangenia ikubana sienda kuilegeria Gimana sih ni aku begere Gimana sih ni aku Natwakinya twakenire muno tondu kwaria iretu athaka theri wao akagia tatawa nĩkwarĩ wega ũnicia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba ikĩrutĩe thingo SHINNERY wakĩnanda kĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩkwarĩ kwega tũkĩinũka nĩtũmagaririo nĩ STANO waigage SHINNERY wakĩnanda nĩtũ mũtinie gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũreke ithuothe wewe Iraĩrĩrĩa makinyĩre Wejanandahina marika Gayakera Joshua eiga Urea eruwe katanate Nasia nyingi kamuria Kĩrĩa gĩtũmire mũrĩane Mũgacĩra
Wele wa kwande wa hobira Ni mamerire ya makurina Daidi ya wili kera tena wezi Ni kala ya kesi ya naikana ya Tokala lego ya kore akari Ya kore ufana otura geni Ya ona we komo nai wakwa Tokala lege kariga anero Aiye
etithero twina mutata otana tariongi itesone ritwareake amutu igeia mundu kwiyamo umera nĩguonete wamwakona igũrũ igeithio ciongi ũrĩkũ wamwakona igũrũ ngai na gũtirageithania na moko magũrũ iwe nĩũtũroraga aritho rĩiyũirwo nĩ tha rĩrĩa tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩtwara we nĩwe tũrangagĩra ndakwanoka mũkĩo gatũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa ĩkinyĩrĩrio rĩarĩa rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Yes, that's you joking. Oh my, hatigia dakika inya peke yake. Sio ko tukuja bulina ruwa. No he karubo njira ndoga ikaumira nako. Karubo keho getagwo murata tigwo horo. Oh, kamurata. Murata tigwo horo. Inanduka ingwe urugara. Itwatigana mbere tigara. Murata tigwo horo. Ikaiana notorana. Ikaiana notorana. Itwatigana mbere tigara. Imurata tigwo horo. Oh my, tena sana tena zaidi. Oh my goodness. Oh my, doga nisi appreciate muno. Wira wanyu tamanya ni urekurana muno makiria. Na nidakena ni ndwa gwitikira guka twako turaduma utwarana wega mwatunegire rwimbo proper na hena doga njira ati uria mureingirania nyimbo ni iroka wega. Ni muguthie kuraya. Ni muguthie kuraya muno makiria. Oh my, itana boko gimwekana kanya ratha kanya mukomo kigohoro hena airtime gukoretwo gikwira muthikiriria korwo githii ha WhatsApp no korwo kuyana namba icio 12 ndirenda gukunengeri namba icio inya cia mbere nigetha utikira ti airtime no wako kimigathika thimu-ini yaku moja kwa moja nigetha maundu makome sawa na we ukuete namba icio 12 undura kuri ni ati mwana witu namba icio inya itekuoneka hau ni 4473 wekira icio inya atirindo ngi airtime ukorwo irikite na airtime ukorwo ikigira thimu-ini yaku na ndiramenya airtime hari yathie. Thank you very much nundu wa gukorwo kiuka huo muthenya wa rucino muthenya ngai witu angienda no ngakorwo ngikunengereria akiheo kingi tondu we nayo kiri o shabiki wa Jata FM na bainya icio cia mbere ni 4373 no not 43 but 4473 icio nicio namba inya itekuonekaga wega thika namba icio na ya time ukore kigira thimu-ini yaku maundu makorome sasa ni undu wa ma time ni ungiahurira ukorwo kijira we ni yathi kuri we. Oh my goodness na rucio ri no muthenya maundu makome sasa riu mundu gwitwo STANO ri wanya muici ri biacara ihana atia by the way ni managura andu ni batete mbao ni ngoretwo ngigua kaundu kau ka ati matiasi by the way siko muno cisia mwiri goyo. Oh yes. Na ne maregete gwikirwo na no ndirakigeria. Ni ngoretwo ngigua ati biacara kuri aria marauta biacara yo ndirathie wega. Mana ukorwo ati ni mahimbiirie tongi maya guthio uguo. Biacara to bwena ucio. Na weta muhuri wa biacara ri wa nyamu icio ri. Ugathurua ri. Ndirenda ku. Akimbura kuri mundu takuhagora kurathi. Ano akimbura. Ora mugibatirwana. Biacara weta muhuri wa biacara ri na biacara ndirathi wega. We ureka atia? Riu ni no ame ndirageria kwaria nao. Ukamaiguithia bata. Ukamaiguithia kamera. No ame riu tucoke na barato. Fatawa. Ukithi turutete nguria citheire. Twendithate ikia tugathia andu. Muinaga ku? Ithuĩ in the meantime tutire handu turi no tungikigua no tuthie haria twetu no ngiko wi hau no wende tuke tucenjamure jesi ina na njamba ĩno ĩgwĩtwo SHINNERY
no twite na maundu makome sawa tutire wira andu rock to kumarera nginya na nyamũ icio kũu nacio atwita wira no tũgũka nacio bali kĩngũ ina stano ya kwenderia na ndĩ wa mawĩra maingĩ nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũkũbatara rĩ nĩ ũndũ wa time namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo 0745 45 99 07 0745 45 99 07 mũndũ akurana na namba ĩyo nĩ ũkũnyitia nĩyo ya wĩra ĩkuo nĩ PA ndũrĩ na PA yo nĩ office na wĩra rĩu hata kũmũria rĩu maũndũ mangĩ na mũndũ no akũhũrĩre ona akĩenda akienda nĩ ndarivaga nĩ ndarivaga na akathima ũrĩ ũgĩtwo Shinnery we mũndũ yongenagia nawe aimiro ũraihu akĩheo wana no wega tondũ ndio ya wana kĩroko niguo ndĩaga namba yaku ya thimũ mũndũ ũtwo Shinnery rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Shinnery namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa Agĩkũyũ nĩ kĩbũgũ 7 1 7 inyanya ithathatũ ithano kĩbũgũ kana 0717 488 650 nĩ nyinaga mũgithi rũgoco na tũinaga na keyboard by the way ũguo ũngĩtwĩtĩra wĩra tũtibataraga maũndũ maingĩ no ithuĩ na keyboard mwako mũgĩka atĩ athiruarĩ tũkorwo kũrĩa gĩthũragia 44 kuko tũinaga sana na ũtirĩ handũ tũtathiaga nĩguo na kamundu agane kangenagia kuma kahingũra wĩra nĩ kanjĩtie kũnora no ongerere base no mero acinira ici ya base no hoe rĩrĩ no hoe ngeithie andũ erĩ geithia andũ erĩ na harĩ tata witũ gwĩtwo tata Monica ndareka atũhurie twĩna kamwana gaka atũire twa kũmũgeithia no tũgakua na no guotie atĩ ona mamũgeithia no mũgakua DJ Party akina Lucy afu hena mũirĩtu wĩtagwo Mary wa Paris ya Muiga wa Idi ya Muiga ndamũgeithia mũno akina Mũkoigo jeshi yothe ya Idi ya Rũirũ ndamũgeithia andũ othe kũrĩgwo Kamuru jeshi yothe ya nduthi kũrĩa Kaha West 44 na Nyukie andũ hetagwo Bagulet ndamũgeithia na Gobit na acio angĩ othe mũndũ kũndũmĩte ngeithi ndingĩhota kũmũtambũra inyuothe no geithĩkai na ngeithi cia Mwathani nĩguo ndĩmũgeithete mũno safi mũndũ gwĩtwo STANO wa Panties nĩ kũgeithia customer kana nĩ kũgeithia customer kũrĩ na andũ mekũndũmĩte ngeithi Panty mũndũ gwĩtwo Rosie mama Steve kũrĩa Doha kũrĩa Qatar ngona kairĩtu kangĩ gegwĩtwo Shaolin ekugĩte kageithio 68 na kairĩtu kangĩ gegwĩtwo Esther na timu STANO mũno magaithĩke na makastoma makwo thĩarĩa mekagĩra thuruarĩ cia na rĩo matekagĩra mbandũ nĩ ũrora ndirarĩa matekagĩra nĩ ũrora na thoguo Karicirĩ auga atĩ mũtina mũgeithia inyuĩ ene tũkũrigagia nake rĩu ngeithiria nginyirie na mũgeithia no tũkĩte rĩu ta mũgeithie nĩgetha tũinũke geithie Jimmy Karis na ndĩorie na kaũndũ tũgathiĩ gũthambia mwĩrĩ ũcio tũgathambia na tũhũrwo mbica na aciari a mĩena ndamũgeithia mũno na atumia ake a ndigwa thengiũ mũno nĩ ũragwĩtĩkĩra gũka nĩ ndacokia ngatho mũno gwakena mũno Mwangi na ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ no tũgoka